Ni thĩinĩ wa mũcemanio na ARIMI kaunti ya EMBU, munini wa President Rigathi Gachagua NIERITHIRIE kwambĩrĩria mweri wa gatatũ, ARIMI makareva kwa ciringi 50 vayo wa ARITIRIA na nĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũigithia mbirioni 5 kwĩ new KCC. Rigathi agweta nyongerero ya mbeca nĩ gatagatĩ ka mogarũrũku marĩa maratabanio sekta ya ũrĩmi nĩ thirikari, vamwe na gũtigĩrĩra arĩmi arĩa mairũngũrwo new KCC nĩ maramũkĩra mbeca ciao cia wa mweri kavinda karivo. Promised by President William Ruto, starting this month, our farmers will earn 50 shillings per litre of milk. With an investment of 5 billion Kenya shillings for modernization of the new KCC, 50 million Kenya shillings is just for the start, as we look forward to offering our farmers more. Nigo kunyivia thara ya iria ya mwegano wa lita milioni 270 iria bũrũri wandĩkagithia wa mwaka Rigathi ongerera thirikari nigo kũrwo kĩvesa na kura cia iria kwitha thaiti tiganĩte gũkũ magĩtigĩra bũrũri nĩ wongerera na maita maĩrĩ gĩkĩro kĩa iria kĩrĩa kĩrauma kwĩ ARIMI. Esteemed farmers and exhibitors, we are also establishing structural support systems such as new coolers to tame post-harvest losses, which start at about 270 million litres annually. Already, 365 coolers have been installed in key milk production areas, and every county dairy farmers will benefit as we scale up the installations across the country. Nĩ thirikari ya kaunti ya EMBU ĩtongoretio nĩ Gavana Mbariria yauga nĩ gũkorwo gĩgwatĩrĩra tabarĩra cia thirikari nene cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria na njĩra citiganĩte, vamwe na kũveca na mbũri cia iria kwĩ ikundi cia atumia na athuri. We are going to be procuring and distributing dairy cows and dairy goats. Nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia kũveca na especially mbũri cia iria kwĩ atumia na wanathuri nĩ tũkũmatherera ho nĩgetha ndikerwo ndiraroria andũ othe, tondũ nĩ tuona kilo ya iria rĩa mbũri twerwa nĩ ũcio ũrauga kũgũra arauga na 80 na arauga kwendwa na ingĩkinya nginya ciringi 100. Koguo nĩ kuonania wĩna mbũri wĩthere. No ARIMI makiuria thirikari gũka na mĩtaratara ya kũgũithia ngarama irio nĩ tondũ nĩ ramacuna vaita ũrĩa ũraumana na ũrĩmi ũcio. Production cost still remains very high at the farm level, considering the cost of inputs that we are getting. Some of us, an example at Ngurugu, who are doing feeds, have had to incur a lot in terms of producing the meal, the mixed feeds for the farmers, and therefore, in as much as we are talking of a good return, still the cost being high, we look forward to reducing that. Ũrĩmire wa ng'ombe ya swa twĩtwĩte ndaima sako twĩyumĩririe nĩkĩ nĩ tũthomithagia arĩmi a ng'ombe na tũrĩkie kũmathomithia bado tũkamabingũrĩra account, tũrĩkie kũmabingũrĩra account masiva gwetũ tũkamagũrĩra ng'ombe. Vandoreva Kameme TV nĩ Kangaroo kaunti ya EMBU nĩ Beta Dennis Fundi.